uhonokio wa thugunde tuo mbere ya thi kumbwo wi karibu tukihananio na uria Kristo Jesu atarie arone kiuga atiri na mukuithagia andu acio magite hinya tondu ucio wina wetikio munini ri thamiri yake ndiri na hinya uguo mumakuithagie uhoro wao wa wagi hinya kumukuithia ni atia hindi iria mwina akeri na ni murona ihinda riu kamwiria wetikio wake akitwo na uhoro uria wa Kristo ri wakamwiria ri mutikae kumucirithia ate ni undu nionaga irio fulani nicio ciagiriire kana mithenya fulani niyo yagiriire yani thiini wake niatuite muthenya muna niguo mwamure gukire ningi mutikamucirithie oka thiini wa thiritu ri mwamukirei mutikamucirithie mutikamurie na oka thengia kwaga kumuria ri kiugo kia Ngai kiraugwa ni undu wa wendo mumukuithie uhoro ucio wake wa wagi hinya ũguo nĩ kuga na ũngĩkorwo wĩ mwohorere kũrĩa rĩ abotie kũrĩa mwĩna mũndũ ũrĩkũ mwĩna mũndũ ũcio tondũ warĩa rĩ hĩndĩ ĩyo atonya na ararĩ ũhoro-inĩ ũngĩ one ũkĩrĩa ngũrwe rĩ mũndũ ũcio nĩ wamũgũithia tondũ egũthiĩ akĩonaga kũu rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ wĩna gĩko mũndũ mũthahu na kuo uguo ri ti honokio ria ndiretha ndirethaga uguo we oyo honokio ni kwiyamurania na maundu macio no uguo tiguo kuri uguo mumakamukuithia uhoro ucio wake wa wagi hinya tondu ni thamiri yake yagite hinya tondu wetikio wake ni munini nginya mundu ucio aikare thi mumukirĩrĩirie aiguo rutani uria umaga kwi uria wa Kristo na angikorwo thiini wake ni kuri handu ha kuiga uhoro wa Kristo ri mũndũ ũcio nĩ akũraga ndaikaraga ũrĩa ũguo with time rĩ mũndũ ũcio gũkora ũrĩa eonaga irio imwe cinyamũre mũndũ ũcio nĩ atigire ona gũtuĩra angĩ onaga makĩrĩa ta ũrĩa arĩa atarĩaga agĩtiga na akĩũmenya irio ciothe nĩ nyamũre rĩu ũhoro ũcio thamiri yake ĩkĩgĩa na hinya na ĩgĩthera ũguo tũgĩkĩona ũhoro ũcio na ndĩrenda gũtwarithia na mbere na no nginya tũthiĩ na wendo ũcio ũguo ũngĩona irio fulani nĩ ciĩkaga mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ rĩ tiga kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake no ndũngire hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake ũngĩkorwo rĩngĩ nĩwe wĩ wika na nĩ ũrenda kũrĩa kĩndũ kĩna rĩ then wĩ muohorere tondũ tiatĩ nĩ kĩndũ kĩthamu no rĩrĩa mwĩna mũndũ ũcio rĩ tiga kwaria ũhoro wa irio na tiga kũrĩa kĩndũ kĩrĩa ũĩ mũndũ ũcio nĩ gĩkũmũhinga ũguo ndĩrenda gũthoma ciugo ngĩtwarithia na mbere na ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa Johana wa mbere thĩinĩ wa Johana wa mbere igĩrĩ mwari wa kenda ngĩtwarithia na mbere nĩgetha tuone ũrĩa ĩrauga na ndĩrahũku kũrĩkia ũhoro wa ũtheri ti ũhoro wa ũhonokio wa thugundĩtwo mbere ya thĩkũngũ topic nĩ ciana cia ũtheri ũguo ũhoro wa ũtheri wothe rĩ ũmũthĩ nĩguo ndĩrahũku kũrĩkia no theme itũ ũhonokio wa thugundĩtwo mbere ya thĩkũngũ nĩ tũgũthiĩ nayo na mbere ũguo topic nĩyo tũgũcenjia ĩkoniĩ ũtheri tondũ ũhoro wa ũtheri twaũrutire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria so ĩrauga atĩa thĩinĩ wa ya Johana wa mbere igĩrĩ mwari wa kenda na bado topic nĩ ciana cia ũtheri ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ na wendo gũthiĩ na wendo so ĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa umaga atĩ arĩ ũtheri-inĩ na nĩ athoire mũrũ wa ithe rĩ arĩ o nduma-inĩ ona rĩu ũrĩa wendete mũrũ wa ithe nĩ atũire ũtheri-inĩ na thĩinĩ wake gũtirĩ na ũndũ ũngĩtũma ahĩngwo so kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ugaga atĩ ũrĩa ugaga arĩ ũtheri-inĩ na mũndũ ũcio nĩ athũire mũrũ wa ithe kiugo kĩa Ngai gĩtũma atĩa atĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ atũire o nduma-inĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ ũtheri-inĩ na gũkorwo ũtheri-inĩ nĩ kuga atĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tondũ nĩwe ũtheri ũguo there is no way you can be living in the light while you have hatred in your heart nĩ twanyite na ũhoro-inĩ ũcio nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wĩ
ne wakora ya kure ne oko tifainaga kana we mwana wa veri kana we overi ne ororia wigete goro no keporo wigwe wigete oro wa ofore wopora motori ofoire moro wa ize oke koro ne mofora wefe ino wakora ya kure yetoro ke ukira aguoliatia we dumaine dore wako veline dore feine wao veri ogone kubagai ne atoa etajera ili atoke ota kome nyaga kana toya oveline na jiramu wale ya kome nyaka na ole oveline ne koro na koro yaku ake koro ne otoya wige taoto ole otoya moro waida wito owaza kana moto owaza oria woi ofoire goro yaku ekaigua kana emothoire oguo ne kuga oria ndumaine oh my god oria ndumaine ne etekia aigana kwena etekia mataraga makona matire othariaine matire umarayaine matire no waganuine mangi no andu acio theine wao maiworetwo ni otho githuro na kiugo kia ngai kirauga acio ri uhoro ucio wigite ngoro wa githuro kiu ri uraguoria uri o nduma-ini because there is no way ungikorwo we utheri-ini we thaini wa utheri na wina utheri thaini waku no undu no ugwikaire ngoro tondu mission ya utheri-ini watonya thaini wa mundu ni kweheria weragia maundu ta macio no mberaki weragia uhoro wa githuro na gutiramakania no gukorwo uria uthurite ri ni mundu wa kunyaririre na njira itiganite ni akimanyitirwo nginya kiainya some were defiled some were molested na kiri magikwa maundu ma magigi no ni atiriri kiugo kia ngai kirauga atiriri ate uthuri ungikorwo wigite thiini wa ngoro yaku uguo gutiramakania ni atia wekirwo tondu mundu no eciria atiriri mundu ucio niwe ubatie guka kuherera mundu ucio ri niwe ubatie guka kuherera mundu ucio ni anjikire uru ona ngai ri ni ara understand ngai ni oe mundu uyu ni aetiirie no ukahoyaga ihoya nginya rina ruo but listen to this andu aria whoever claims to be in the light but hates his brother is still in the darkness utuire o nduma-ini ni kuga ugaga wi utheri-ini no nduri utheri-ini uguo gutiramakania na ngai ndahanastandaga ati ni ng'ania wahitiirie ni ng'ania wanjekire ng'ania niekiriona na ni njui kwina andu magereire maundu maritu muno ni kuri andu nginya ugakoragirira manyitirwo me ciana ni maithe mangi makinyarirwo ni aciari ni a mama ni a tata no anyitai makinyarirwo ni arata makinyarirwo ni andu matiganite but as a child of light you are not supposed to keep hatred in your heart ubatie kweheria we must eliminate every hatred in our lives etwanyita no rainy ucio so ekauga atia ekauga atiriri mwari ucio ungi ekauga u uria wendete muru wa ithe ni atuire utheri-ini uguo mugaru wa kwenda ni guthura mugaru wa kwenda ni guthura twanyita na uroini ucio ekauga uria wendete muru wa ithe e utheri-ini uguo ni kuga weheria githuro wende andu acio umende yani turathwo tumendage ona agwikite uguo agwikire turathwo atiriri tumendage niki tondu twi utheri na twi utheri-ini uguo gutiri hindi ungikorwo wina utheri thiini wa ngoro yaku na thiini waku iyurite ndu noguo ni tondu wa githuro so uria wendete muru wa ithe ucio ri e utheri-ini na thiini wake gutiri undu ona umwe ungimuhinga there is nothing that can make him stumble
ogwo netuga atiriri the things that makes a person to stumble nekuo koye guori maoto maciori maumaga ngoro no ngeigwo tho thiini waku then nekuga atiriri thiini waku kwina undu ugakuhingithia ndukahingithio ni kiria kinja ukahingithio ni kiria githiini waku niki wiite ni uthu nwanyitai na vaco ningi cirauga atiriri hau uguo there is nothing that can make him stumble gutiri undu ungimuhingithia vaco ningi cirauga atiriri ati mundu ucio ri gutiri undu ungitumehie murwa ithe uguo ni kuga angikorwo thiini waku wigite uthu no kehia murwa wa ithe wanyu kana mundu uria wiguaga uthuire na nogo wakinya atiriri mundu ucio ringi no agagubatara na agubatara ndugathii na ndukeonania ona watho-ini ni kwandikitwo atiriri ati ungigathii ukihituka uguo wone ndigiri yago yaku igwite irima ndukanahituke ati ugathii umurutithie ndigiri iyo irima na ni thu yaku niwanyitai na ni watho-ini kwandikitwo uguo nwanyita so watho uria wandikitwo ukonie andu na andu o ene nwanyitai tondu ucio wakonie andu na andu ndwakonie ngai wakonie mundu na uria ungi uria mabatie guikaranagia no ikauga atia ungifil wega-ini wa ngai riu ikauga twikaga uguo ni undu wa wendo wende nginya thu tondu guthii kurutithia thu yaku ndigiri yake ri iri netonyete ri then kiria kibatie guku drive kana gugutarabarĩ nĩ wendo nĩ tondũ ĩ mwana wotheri nĩ twanyita na ũhoro-inĩ ũcio ũguo mũndũ wothe ũrĩa wĩigĩte ũndũ thĩinĩ wake no akorwo na ũndũ wa kũmũhĩngithia na ndakahĩngithio nĩ kĩrĩa kĩnja nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩwanyitai na nĩ kũrĩ mũcukani na nĩ kũrĩ rĩu ciĩko iria cia mwĩrĩ no thũrĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩa nduma nĩwanyita so ũngĩkĩiga thĩinĩ waku rĩ ndũgeterere atĩ mũcungarie kĩrĩa gĩakũhĩngithia kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgakũhĩngithia ũgwe moko-inĩ ma mũcungania nĩtwanyitana so kiugo kĩa ngai gĩkauga o thĩinĩ wa Johana ĩyo ĩyo wa mbere inya and verse 20 and 21 ĩrauga atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo oigaga ũũ niĩ nĩ nyendete ngai na nĩ athũire mũrũ wa ithe-rĩ ũcio nĩ wa maheni ũrĩa ugaga atĩ niĩ nĩ nyendete ngai no thĩinĩ wake nĩ gĩthũũro gĩho gĩkuo gĩkoniĩ mũndũ burani gĩkoniĩ mũrũ wa ithe witũ kana mũndũ burani tondũ gĩthũũro nĩ gĩthũũro nĩtwanyita na ũhoro-inĩ ũcio so mũndũ ũcio ĩkauga nĩ wa maheni wa maheni kĩ nĩ wa maheni tondũ ndendete ngai angĩkorwo nĩ wendete ngai-rĩ ndũngĩrĩ na gĩthũũro kĩu thĩinĩ waku and God does not understand atĩ mũndũ ũcio nĩwe wakũhĩtĩirie he expects ũkorwo ũkĩeheria ũndũ ũcio nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wothe twanyitana so ũcio nĩ wa maheni amurĩ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe ũrĩa atũire onaga ndangĩhota kwenda ngai atakĩrĩ amuona ũguo nĩ tũrĩ tuona ngai na maitho tũtirĩ tuona ngai na maitho ariũ ithe witũ na ariũ ithe witũ nĩ tũmonaga ĩatũ na gũkũ nja tũtũranagia na andũ ũguo mũndũ ũcio wonaga ndũngĩhota kũmũthũũra no ũrauga atĩrĩrĩ nĩ nyendete ngai ũguo gũthũũra mũndũ na ũkaiga gĩthũũro kĩu thĩinĩ wa ngoro yaku kũguũragia ndwendete ngai twanyitai ũhoro-inĩ ũcio so nĩ ũndũ twĩ ũtheri-inĩ na twambĩkii twĩretwo ciana cia ũtheri we must walk in love na nĩ wendo wa kwendaga ariũ ithe witũ na ũmenye mũndũ ũcio ũretwo mũrũ wa ithe witũ nĩ mahĩnganaga
na ni kiora ro mwende tondu no uhinguo no turikie gutungata uhinguo no no ekwa ni moto amothe ginya ajuitha bito areitha bito but the word of God says no ginya nagia omwendage no ginya nagia omwendage na wendo atonyari weheragia githuro ugu ndukihota kumuthura ona na gukunja ndungihota guthura mundu tondu wi mwana wotheri na witetwo tuikio theri utheragiria acio umwonagie nigetha mona utheri ucio makona kristo karibu mundu uyu yathi ndiramurumiri ona na ndaitana oka mundu ucio anatorio ni ndeto icio kaiguo kiuga niing'ania ni andigithagia muno mundu ucio agacono agaconoka na kiugo kia ngai kiugaga ni makara me mwaki moku maigirira no ti kumanina ni tondu ndeto icio cia wendo ucio ri wendo ucio ni umatoragia wendo ucio uramatoria ri agatira agecorania akaigiriria na kuona tu mwathani mundu uria agucuthiriria tondu wothe ri uria ugutwaririirie kwaga kuiga githuro mundu ucio onaga mwathani jesu na twĩkĩtwo ũguo ũguo tũtirĩ etĩkĩrie arĩa twĩ thĩinĩ wa mwathani gũthũra thũ citũ ona angĩkorwo gwĩkĩte atĩa andũ ũyũ andũ nĩ marahoya mahoya aiscata aiparalize nĩ wanyitai ũguo ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ yani nĩ kũnina kũnina nĩ wanyitai nĩ kũnina gũtirĩ kĩndũ ũratigia ndaunanga magũrũ ndamaragania na njĩra mũgwanja marothira marohuka nĩwanyitai na nĩ mwĩtĩkia ũrahoya mahoya macio there is a problem hena thĩna nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩwona gĩthũro kĩu wĩ nakĩo ngai ndara understand ngai arauga atĩrĩrĩ ũrĩ ũtumainĩ angĩkorwo ũrĩ ona gĩthũro kĩu ũguo nĩ kuga ngai ara expect wĩkwo ũndũ mũru biũ no ndeto ĩyo yani wage kũmĩiga thĩinĩ waku wĩherie gĩthũro yani wekwo ũndũ ũkenda mũndũ ũcio ũguo ũrĩaga ũũrurĩ ũũrĩhaga na wendani nĩ ũra imagini jesu agĩkunyanĩrwo nĩ judasi na judasi agakorwo agĩetha orĩndĩ nĩ athire makĩrĩkanĩra nginya mbeca iria ekwendia jesu na makĩrĩkanĩra nĩ cendi mĩrongo ĩtatũ no mũndũ ũcio ndarĩ arehera thiritũ ithe ya mwathani na mwathani nĩ aramenya mũndũ ũyũ rĩndĩ nĩ athiĩte na nĩ aneanĩte etereire aretha mũthenya mwagĩrĩru wa kũneana na etereire tũthiĩ harĩa hatarĩ na kĩrĩndĩ tondũ matingĩamũnyitĩire kĩrĩndĩ-inĩ tondũ kĩrĩndĩ orĩndĩ nĩ kĩatambũrĩte jesu nĩ wanyita so etagĩrĩra harĩa megũthiĩ macemanagia kũhitho-inĩ gethisemane ũguo judasi etereire mathiĩ gethisemane no ndĩrenda wone atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa menyire nĩ mathiĩ nĩ gwakinya theria macemanagia gethisemane we ndathire nao we athire kũgĩra arĩa na mwathani ndarera aya no nĩ aramenya atĩrĩrĩ ihinda rĩake nĩ ikinyu ehau akĩhoya-rĩ akĩra arutwo atĩrĩrĩ ndĩraigua kĩeha o ta ingĩkua wanyita ndĩraigua kĩeha o ta ingĩkua na njĩra ĩngĩ augaga atĩrĩrĩ ihinda rĩake nĩ araigua nĩ ikinyu no rĩu tondũ arĩ mũndũ igana kũigana-rĩ akĩthiĩ akĩthaitha ngai akĩmwĩra awakorwo kwahoteka thengeria gĩkombe gĩkĩ athiĩ rĩa mbere ngai ndamwarĩirie rĩa kerĩ nĩguo amenyirie atĩrĩrĩ nĩ wendi wa ngai na gĩkombe gĩkĩ gĩtingĩehera o tiga ndĩkĩnyuĩrĩire no ndĩrenda wone acoka-rĩ akĩra arutwo rĩu nĩ ũguo rĩu nĩ tũthiĩi kũrũgama ũguo-rĩ yaya gĩkĩ gĩkundi gĩũkĩte na andũ tono tarĩ mũici moka kũnyita na mũndũ mwaganu hĩndĩ ĩrĩa mokire-rĩ kiugo kĩa ngai kĩrauga ũrĩa wamatongoretie nĩ judasi nĩwe mwarĩ mũtongoria wa andũ arĩa mokire kũnyita mwathani we ũkĩgerereria mwathani amwĩrire atĩa ta tuokorwo nĩ ithuĩ nona ũngĩambirwo mũringe he cigana igĩrĩ no wambio mũrume o mũrume o mũrume no thũ ũcio ndũkehera thĩinĩ waku tondũ nĩ agũkunyanĩire amwĩrire atĩa tondũ judasi erĩte aya atĩrĩrĩ ũrĩa mũkuona ndamumia mũmenye ũcio nĩwe tondũ andũ matiũĩ jesu ona akĩhunjagia na gũkũ nja gũtirĩ wa mũĩ matiamũĩ tondũ moragia nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa aya ũguo nĩ kuga maigananĩte kiasi kwamba ndũngĩkũrana jesu nĩ ũrĩkũ
Judasi oka akiwa kiaga ikirauga atiriri Jesu amwirire murata wakwa. Just imagine aramweta murata tivo. So we mwete kiale ubatie kuonaga nigetho ohote kwenda ngo yakuri no muonagire ta murata onage onagwikite uru onagwikite maundu ma majiji ndiraraga niwe wekire ndu uri wagwikire ndu na ndeto ciaku igicoka na thutha no tambagia ndeto ciaku njoru no kiugo kiaga kiraugwo muonage ta murata tondu hindi iyo noguo ngihota kuthaithanirira mundu ta ucio. Jesu amwerire murata wakwa eka uria wakurehe nitwanyitanai nae angiamuragia kwa gukunyanira muru wa mundu na kimumunyo nitwanyitana uhoro-ini ucio. So ngaire aespektaga twende nginya acio na uria twerutaga nake ni mwathani. Uguo weri ni kuga thuri andu aria magutuaga uthu magutumaga uthu wetiga kumonaga ta thu monage ta arata amage kuona wi thu na magethaga uria mangikunina no weri monage ta arata. That is the best weapon ya kuhota kurua mbara iyo nitwanyita na uhoro-ini ucio. Otherwise ungituika ati ni kuikirio igo ugacokia ugaikirio ugacokia mundu uria ukarigia emutorie niwe nitwanyitana tondu ni uregete wendani nake uria utari na wendani mundu ucio ri ari o nduma-ini tondu githuro nikio kimuthamakiire thiini wa ngoro yake. 21 irauga atia irauga atiriri ninge tuniona riathani riri riake atiri ati uria wendete ngai no ende muru wa ithe onake. Uguo twina riathani riri nario ni riku ria kwenda ngai nake uria wendete ngai ri no ende muru wa ithe onake. Uguo wenda ngai wendaga muru wa ithe wanyu wendaga andu acio angi ukamonagia wendo ona magwikite maundu maria maundu maria me mabii. So uguo thiini wa Efeso thiini wa Efeso inya mugari wa thate wa uguo ucio ni undu umwe uthu. So irauga atia irauga atiriri irauga au thiini wa Efeso thiini wa Efeso inya thate wamwire uga ou eheriai kuri inyui uhoro wothe wa gutuuraniria uru ngoro ona mang'urika na marakara na gutetania na kurumana na ningi mwaherie mukuu wothe mukuu wothe wanyitai. So to uthu tu no kiugo kiengai kirauga atia eheriai ko thiini wanyu tondu riu ni mwamuritwo mwi thiini wa utheri naguo utheri wi thiini wanyu tondu ucio mweherie uthu mweherie uhoro wa gutuuragiria uru ngoro mundu wa kwehirie mundu wa gwikire maundu me magii mundu wa gwikire undu wiguaga ndungimurekera iga nie ndikarekerang'ania kiugo kiangai kirauga eheriai mweherie uthu mweherie uhoro wa gutuuraniria uru ngoro mweherie marakara mweherie mang'urika mweherie uhoro wa kurumana na mweherie mukuu wothe mweherie wika witu urume ngoro umume ngoro maundu macio maume ngoro tondu maundu macio ri nimo maguuragia ati mundu ari o nduma-ini mundu ari o nduma-ini ndari utheri-ini twanyitana. Sorobikiriria tuganarai mundu na mundu uria uki onethu uguo mutuganage ona kwihitie mutuganage ona gwikite uru mutuganage mundu na uria uki uguo tugi witu ubatie kwerekera kuria kuria arata tu ubatie guthiaga nginya kuri thu ingikorwo ni ibatarite tondu utugi uyagwo uria ubatarite muru wa ithe witu uria ubatarite na nio kiugo kiengai kiugire muru wa ithe witu angikorwo agibatara
nyona nawe ukorwo yenda indo cia gukuthi ogwo ni ofatarete na zwere ha ya patara ne tobatie weka atia kwiruta na ni tondu wao nigetha tumonie ati ithue tutheri wa Kristo Jesu twanyita na ũhoro inĩ ũcio nĩ twĩ ũtheri wa mwathani witũ Jesu. So tuganagai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩra tha, be compassionate, compassionate. Haya mũkĩohanagĩra meia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Ngai nake amuoeire meia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩũĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga maũndũ macio mothe mũndũ aige ngoro? Ta thikĩrĩria, ũhoro wa ũthũ, ũhoro wa marakara, mamũrĩka, gũtetania, o na ningĩ mũkuo there, maũndũ macio nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ amaige ngoro? Tondũ ndarĩ ũhoro wa kũrekanĩra, koguo nĩũhanagĩra-rĩ kuohera kweheragia maũndũ macio mothe. Ũguo ndawa ya maũndũ maya-rĩ nĩ kuohera. Ndawa ya maũndũ maya nĩ kũrekera. Na nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ arekere? Nĩ wendo. Tondũ harĩa wendo watonya-rĩ, marakara hatikoragwo. Harĩa wendo watonya-rĩ, hatingĩoneka ũthũ, hatingĩoneka mamũrĩka, hatingĩoneka mũku, hatingĩoneka kũrumana. Nĩtwanyita na ũhoro-inĩ ũcio, harĩa wendo watonya. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga andũ marĩa mũkũrekanĩra nĩ tondũ thĩinĩ wao-rĩ, thĩinĩ wao matirĩ na ũtheri. Tondũ ũtheri watonya, mũndũ nĩ ahotaga kwenda. Naguo wendo watonya, nĩ ũhotaga kũrekera mũndũ. Na nĩguo yauga mũkĩohanagĩra mehia manyu, nĩ ũhotaga kuohera mũndũ ona angĩkorwo, ona angĩkorwo agwĩkire atĩa kana atĩa. Nĩ ũhotaga kuohera. Ũguo mũndũ ũrĩa ũtũire na ũthũ-rĩ, na maũndũ maya twathoma atũire ngombo, arĩ o ngombo-inĩ, na nĩ ngombo, in fact nĩ ngombo kinya ya mũndũ ũcio, nĩ ngombo ya mũndũ ũcio. Tondũ no ũkore mũndũ ũcio ona mũndũ ũcio ona ekũnene-rĩ, mũndũ ũcio ũikaraga wĩ kĩoho-inĩ gĩake, tondũ nĩwe wakũrumire, nĩwe wagwĩkire maũndũ macio, we agĩthiĩra. Ũguo we no akorwo ndarĩ kũu, no we tondũ nĩ ũnyitĩtwo nĩ maũndũ macio ũkamaiga ngoro-rĩ, nĩ kuga ũrĩa ngombo ya mũndũ ũrĩa. Ona thutha wa mĩaka ĩtano kwĩ maigaga ũthũ na maũndũ maya, ona mĩaka ikũmi, ona mĩaka 15, ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio agatũra e ngombo. Na gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka thĩinĩ wa kwĩtĩkia ena maũndũ maya. Mwathani ndangĩruta wĩra wothe ũrĩkũ? Wĩna marakara, wĩna ũthũ, wĩna mamũrĩka, gũtetania, tondũ nĩ ũhĩtĩirio, nĩ wĩkire atĩa, nĩ anumire ũyũ, gũtwaranaga gũkũ na gũkũ mũgĩthiĩ gũcira. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 6 nĩ yarĩtie ũhoro wa gũtetania, atĩ mũtindaga mũgĩtetania, mũgatwaranaga kũrĩ andũ atũu nĩgetha mamũtuithagie cira. Nĩo andũ acio maretwo atũ nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa matarĩtĩkia mũthiĩre gwa cibũ, ti mwĩtĩkia. Nĩguo mwathiĩ kwanĩka ũhoro wanyu mũrĩ andũ a ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, na githĩ mũtiganĩte gũtuithanagia macira ta marĩkũ? Ta macio. Handũ wa gũthiĩ kũrĩ arĩa mena kũrĩa matarĩtĩkia. Twanyita na ũhoro-inĩ ũcio. So mũkĩohanagĩra mehia manyu mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo kuohanĩra, kuohanĩra no nginyanagia tuohanagie. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa thĩinĩ wa Mariko 11:25? Mariko 11:25 ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, na ihinda o rĩothe mũrokie mũkĩhoya mwohanagĩre akorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ, nĩgetha ithe wanyu ũrĩ igũrũ nake amuohagĩre mehia manyu. Ĩndĩ mũngĩkorwo mũtiohanagĩra mehia, nake ithe wanyu wĩ igũrũ ndarĩmuohagĩra mehia manyu. Hena ndeto ningĩ nditũ ya na obereri 25 ĩyo kwamba kwaria ĩrauga atĩa?
na etenya yote morogia mukihoya rere riwoto waroga makoya ri ate muhana gira meya manyu ate ko muhana gira meya ate koro morirozo na moto morirozo na moto ugone kuhate koro eno thuiyo na moto then then no ginyo muhe waroga makoya no ginyo muhe Nege kiratu mayuge waro kama kuhoya Ongwa here Ongwa nekugate lere Maya odhore Nama moreka Nama lakara Naruwa wako no Ate toto ya nodwe kiruo Detoisi titu alagele ya gai kule hiria mudu Niwe ya tekia mesira vyate ya wawa ya naruwa lukule Gai nyego kule hiria Haa Ongwa tiku kule Ogo tiguo kuri niwe nikikira tumayuge ngurekanagira waruga makoya nega tukae koya ihoya ya ruo okireraga okigirika tondu ari awetirwo tondu ndetwayo ri tikwana uraya auraga mwaga ndiwo kureria none kuoneka wonekana ori awo we na nduma nenda thaino waku neke tondu niwagita kurekera of which we no amukirire urekeri Ah, tadi kerja, kerja kebun lagi ya. Nerete kerja, orang aku lekari rokwa meyari. Neku lekari adua lekari, motorio tane kana gira. Kau buat lagi ada kerja, ada neku lekari rokwa meyari. Muanita, detoy ni generasi tua. Ante adi koro dure kana gira, kau buat lagi adua kerja, neku lekari rokwa meyari. Todo agi koruo, nwete ketia ni kule kule kaneo kwa mehia, na nwale keiwa mehia makuli, na hivi, orosio wa kule kaneo kwa mehia idua heiwa, neke kiratuma, wale kule kirasio makuwehidio. Noo rafye koya, iyo ayale naruo, oleta kule helio, do you not know that we didn't deserve the forgiveness? Nemoe to tia disabara kuhero. Nemoe kuhero kule kero mehia to tia disabara. We did not deserve. Ni utugi. Kuhero ni kule kero. Na adie ototue kire nekwa kule kero. Tika itua kenetie. Tika itua tugataka. Nwa nita hii. So tika itua kenetie. Tika itua tugataka. Tikwe oza toyozete aliwe, na atiyo totuwe kieta mwega, wako mire totuwe kene toko heyo, oro akule kero kwa wehia, ogo ne kugate lere, ne nota guo, modosi oke, oriota oro na daladisav, kule kero aniwe, osio lunewe wagere ile, kule kere, neke todo na weli likanana, you did not deserve the forgiveness, Dua disabara gotuwa modigu nani tayi to be to receive the righteousness of God dua disabara ogo tuage nalia matafatie kanalia matara disab nani ta kule kero bicho oko nani nia otakia gira usio na dage gira kuwa hero ai usio otakia gira gira kuwa hega Ane kwa wega niki, lirika na gati liri, onawe duwa hiri ike, we kwa wega. Akikoro wae wega wa muki lite uko liegai, duwa hiri ike, we kwa wega. Atakia giri na kule kero, lirika na gona hiri ya hiri ike. Oke hiyo kiratu iniki, nige kwa hote kule kera. So, mbotu wadha, oriotao hakagira wehia, mbotu wakumura kete ketia, Walau aku lekari rokwa meja, kualek leiru negai, hebatnya tu lekai le. Evehe, wamwana nuido jesu, noa kekoro nuwe teketia, kualekari rokwa meja siore, noa teketia noa heiru, namuwa meja aku tu kari kanuwa, ore kana le, hebatnya walau kama koya. Tia koya iyo yale aduwa, tia koya iyo yale akogileka, ateka hitere adomo niye deyo. Mame niye deyo kukata yaku, uwa nekuo kinya adomo kaya imahoya.
arithi wanjika kaundu ngauga niä ngwenda nawe nä å gwä tä kia ndä må ndå wa ngai we wathiä thikå ithatå ngai å tandä rä irie nä å gwä tä kia hatirä å ndå ngai e gwä ka hatirä å ndå e gwä ka no å korirwo ciugo cio nä ikä rä te wä ra å rä a warutirwo nä mwathani we å cio må ndå å cio ndetä kä tie å horo wa kå rekanä rwo kwa wä hia å guo nä kuga å horo wa kå rekanä rwo kwa wä hia rä ti kä ndå må ndå etä kagia na ngoro må ndå wothe å rekä irwo wä hia nä gå practice-aga kå rekanä ra wä hia thä inä wa Mathayo kiugo jesu ndumä te haha ndirathiä ndärenda ndä må kuå tä re thä inä wa Mathayo ikå mi na inyanya kiugo kä a ngai kiugaga atä a jesu akä ana petero rä nä we wambire kå ria jesu akä å ria mwarwa wa ithe witå rä angä njehia ta mehia maigana mehia maigana ngä må rekagä ra nä maita må gwanja må thenya å mwe ngä må rekagä ra jesu amwärire atä a ndigå kwä ra nä maita må gwanja no nginya atä maita må gwanja no nä maita mä rongo må gwanja maita må gwanja no å ngä kwä hia maita macio mothe må thenya atirä he må ndå å ngä kwä hia maita macio mothe må thenya ona ngä tinda agä kwä hia kuma kä roko kuge mwatinda nake akå rie kuma kä roko nginya hwainä må coke mwä ke maita 70 times 7 matingä kinya ona må ngä tarana tinda agä kwä hia kuma rå cinä atinda agä kå ruma agä kå ruma agä kå ruma kä ugo kä muo guo nginya hwainä matingä kinya marä a mwathani å gire å guo nä atä a mwathani å rugaga augaga atä rä rä hä ndä ciothe rä tiga gå tara rekagä ra tå tona mwathani nake nda gå taragä a yauga atä rä rä hahangä yauga atä rä rä atä nä getha ithe wanyu wä igå rå må rekanagä ra må kä hoya å guo mahoya maruo matikoragwo materebetwo nä roho må theru matekoragwo materebetwo nä å mwä rä å må ndå å guo hä ndä ä yo wathi wau na iru ona å korwo nä gå cinå rwo thekathekaga nä wacinå rwo å kera ngai nä thengio nä ndagå cokeria ngatho nä ndacinä rwo no ona wathiä kå hoya ndeto ä yo ona å ngä nda andå no maiå kagi ä nä we nä å kå rä kio ya rä aku na ndå na ririkanaga nae må ndå å kå kå rumä re na tiga kwa ndresi ndeto icio ihoya-inä rä aku rä tiga kwa ndresi kana kwaria å horo wa kä rumi kä rä orumirwo tiga kwaria nä kä tondå kå rekera nä kuga atä a kå rekera na kiugo kä ngä rä kå rekera na kiugo kä ngä it is to put away to put away nä wanyitai nä kweheria å guo nä kuga atä rä rä å kä hoya rä å horo ũcio tiga kwaria he maå ndå mangä å ngä aranä ria na ithe witå ma bata puta wä no nai puta wä å horo ũcio warie maya no nai hoya maya weherie å guo rumirwo weherie å guo cinå rirwo å guo tiga kwaria maå ndå marä a wä kirwo we å reciria mwathani he andå ritho rä ake rä tonaga he andå gå tå gwakä gå taiguaga na nä kä wathi kå mwä ra tä numä two må no å guo nä tondå å renda kå rä hä rie na kå rä hä rio kå rä a å renda kå rä hä rie rä nä må ndå å rä a wigue rå cio rä ä nä å må ndå å rä a å rakå rumire ira thaici ndarahota kuma rä rä å kaigua atä a å kaigua å guo rä u wega ithi ndä ramwä rire niä ndä må ndå wa ngai niä ndä må ndå wa ngai niä må tigathake naniä ona hunjia rä othe mendagä kia cirika guoya mo å cio gwathiä å cio ndegå thiä hanene ngauga å guo må ndå å cio rä ngä agacemania na å ndå rå cio naona ti ciugo ici ciarä ra no arä a rä ngä acemania na å ndå tondå nä må ndå ona itarä tie å guo gä kiuma å cemanie na å ndå no ti kuga he ciugo cia irio so må ndå å cio acemanie na å ndå rä må ndå andå no ona andå aya othe megå kå metigagä ra må ndå å yå rä u nä kuga ndeto ä yo ya å tungata å cio rä maikarä te hau na guoya na guoya ndå konie wendani harä a hothe he guoya wendani ndå koragwo ho wanyitana kå rä a andå mendagä rio nä å gå kua nä å gå thira nä wanyitai nä å gå kua nä å gå thira wathiä so ndeto icio hau hatirä na wendani hatirä na wendani so ä kauga atä rä rä
Negeba ida wanyuwe ikoro nake, amu wakere mehia manyu. Ede, moke koro moti wanagira mehia, na keida wanyule, dare muo agira. The question is, mehia mayamare eruo, ate moke alakuwa hanira, na keida wanyu dare muo agira le, ni mehia mareko kiwoki yaka ikira aliria. Ogo nekuga operari, tuwape tonoti ya terere, ogo oke koro wadure kanagira, Atina kende wa yui koro dare kore kage. Ogo ne kuga mudu wote yoli oto hagira. Nona ava isi ugo kikoro tani wige ete ozo. Wige ete marakara. Wige ete mangureka maudu. Masi ugo de tuwa kwe tali. Matuara gede kyo niyo dongo etu. Kwa kakule kalira. Na kwa kule kalira mudu wote da kyo ni weto. Uliya wete ino wana gola yake. Na kwa weto li. Ogo rakia wimu wana wote. Tudu weto. Ne weta ni. Ukonie uhoro wa kwenda mundu ucio ngitoria wiendete na wendanire otoria Kristo ene wendo na ithuite twitiririo wendo ucio thiini wa ngoro citu tukatwikotheri tukendanaga na tukaretanagira uguo maundu maya matingioneka thiini matibatie kuoneka thiini wa ngoro citu so ukiaga kurakanira ri ati na keitha wanyue iguru Dari kule kagira meia maku nwa mwoto ule oto ile ayete ate kule kagira ate yona dare kanagira nwa mwoto osio le kwa diawe ya wate ule ayetie nwa le kwa diawe ya wate eho Tudu aliri kaiwewe itikie tiyo horoa kule kagiruo ule dole kiruo nwa dole kanagira Tudu tuga ati kiwoke ya dai kiwoke ati liri na nipo tuga Kile kikurekia, ati niwiti kitiye ni kuri uhoro wa kule kaniru kwa wehia. Nenuare keigona duwa soka kuri kano olika na lili. Nituodu wago koro we niwe kanagira. Ugo mudu tale kanagira, dete kitiye uhoro wa kule kaniru kwa wehia. Kule ya gaya tule keide, edhino wa Kristo Jesu. So, niku gati lili. Ati koro we niwe hitiye li, we niwe leta kule kero wehia wa kule gaya. Nonia tiriri, weli, zino wakuli, wiyule tuwa ni yodo, wiyule tuwa ni marakara, mangulika, muturaga mutuara na itemasira, mutetari ya buwasivu nako, uguo nitu dudureka nagira. No weli, wehiyo sio ukuli ya wehali, ya tutu no ugevi ya mogu hakwala ni wehi yali. Weo rato teka wehiyo sio ni mweli, ti mweli yono ugiubu la mbele hakai. Niki, Kitu mito wehiyo siyo waga kuehelyo, nitu dudureka nagira. Ugo, nikigega atuma abweje ihida liyakuri giriria. Ukolea duwa siyo wehiya wa orioho. Nitu odu, mesi hiliye ni maareke uo, no ori matiareka nagira. Ugo, nikuga wehiya wa uduri waga apiyo, nila kame abu wadani. Orioho, fresh, very fresh. Uriya wehiye tiye. Wanyika hii. So, ilewa atirele toba wame ya ugubwa, ni gata wikwe ni wikwe, so zeino wa Johana wa apere, ili atuwa bilie nayo, 1 John 2 verse 1, ilewa atirele, ilewa wawo, ilewa atirele, Tuanatu wakua, gumuatekira maru wa maya, neguwa motike ya hagie. Uguwa, unotika ya kambo na pointi yeo. Damuatekira maru wa maya, neguwa motike ya hagie. Uguwa, onoyo wateke kwa negenda, totike ya hagie. Neke, toto kwe siyana, siyaoveli, tuweze ino wa Kristo, newe toto kagia, mutanya na olioki. Oduo tuandeke uo, negana totike alie, no zikereria. Na mordu wa ehia, oduo tuandeke uo, negana totike alie, no mordu wa ehia, e mordu wa devie, akore ni ehia le, ere uga atea. Tuena motosire leli, hale ina vito, nanewa Jesu Kristo, oriamoti iku. Oduo, we have an advocate. To the Father, no one can make Christ or Jesus or your motive.
So we yoso lale yoni oleko ni ole aoke kora ni we ya leke ne wika ile oru koro ne wika ne ya marakara ni wale ile moto oru ulio tago matie nuona we ya odio ni oke kora ni we ya ne kekera to moro we wadeko ni wakwa ni kareji ya do tondu kwi uhoro uhunjana gerio atiriri ndakorire wige thomo ndakorire kininaga andu hinyana njira nene muno ta riu ri na ithomo iria cia mbe tondu mundu agwa wihia-ini mamwiraga gutiri thakame ngi no we waku ni wathira no ni tondu kiugo kiuma tigitaukite na ndukahonoka ringi we ni uguo uguo mundu ucio na nuona ndakuite ari o mwira-ini no ni matua cira atiriri ni undu wa kwaga gutiri kindu kiuru ta mundu wĩtĩtwo kũheanaga ũhoro no ndataũkĩtwo nĩ ũhoro tondũ no ate andũ aingĩ mũno na njĩra nene amaitĩrĩre kwa ngoma ovuiti andũ acio nĩ ũthamaki nĩtwanyita na ũhoro-inĩ ũcio na tondũ auga ũguo-rĩ aya marauga atĩ nĩ mora-rĩ na gũtirĩ ndangĩtherio rĩngĩ na wake nĩ wathira tondũ mũndũ ũcio nĩ arathire aratonya wĩhia-inĩ na rĩngĩ ona nĩ we ũrokire araumbũra mũndũ ũcio akaingatwo na aingatwo-rĩ mũndũ ũcio-rĩ to kũingatwo tu erwo gũtirĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ mũndũ rĩrĩ na gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ ha kũu nĩ kũnina mũndũ ũcio kaimana tondũ ũcio tiguo ũhoro wa ngai tondũ mũndũ ũcio no akorirwo akua ewĩhia-inĩ auma rĩu mwĩrĩ-inĩ ũyũ no ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩ muoyo nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩkĩ tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ no mũndũ ehia nĩ tũrĩ na mũtũcirĩrĩri nake nĩ jesũ kristo ũrĩa mũthingu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩona nĩ wehia wĩhia mũna ndũbatiĩ gũthiĩ na mbere na wĩhia ũcio ũbatiĩ kwarahũka na ũkũre wĩhia waku ũtigane naguo ũũtirike tondũ wĩ mwana wa ngai wĩ ũthingu wa ngai wĩ ũtheru wake nĩ wanyite ũguo ũnyite identity yaku thĩinĩ wa kristo na ndũkae gũcoka wĩhia-inĩ ũcio nĩ twanyitana so angĩkorwo na nĩho thĩinĩ wa Johana wa mbere ĩyo ĩmwe kenda ĩrauga atĩrĩrĩ twakiumbũra mĩaria maitũ we nĩ mwĩhokeku tweka atĩa tũmbũra ũguo mũndũ ũyũ ona kũngĩkorwo twĩna mũtũcirĩrĩri-rĩ ona kũngĩkorwo twĩna gũtũcirĩrĩri-rĩ mũndũ ũyũ-rĩ no nginya umbũre aumbũra wĩhia wake-rĩ atĩ we nĩ mwĩhokeku ũũ mwathani ũcio mũthingu ũcio mũtũcirĩrĩri arĩ ithe witũ-rĩ ũcio-rĩ atĩ nĩ mwĩhokeku ona nĩ mũthingu agatuohera meiya maitũ na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu gũthirwo nĩ kuga ndũcokaga wĩhia-inĩ ũcio ũguo ti kuga atĩ wagwa wĩhia-inĩ ũmũthĩ wahera ningĩ rũcio ũkoherwo ningĩ rũcio ũgatonya ũkoyohera rĩu yani ũtindaga ũguo nona ũtindaga ũguo wĩ wĩhia-inĩ ũthingu-inĩ nĩ cori wĩhia-inĩ nĩ cori nona ũtũraga ũguo nĩwanyitai ũtũraga ũguo so tiguo kiugo kĩa ngai kĩrarĩrĩria no ũkĩkora wĩ wĩhia-inĩ wĩrire umbũre wĩhia waku umbũre wĩhia waku nake nĩ mwĩhokeku nĩegũgũtheria nĩegũgũthambia no nawe-rĩ tiga gũthiĩ wĩhia-inĩ ũcio rĩngĩ nĩ twanyita na ũhoro-inĩ ũcio so ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ kumbũra tumbũraga tumbũra-rĩ nĩ mwĩhokeku agatũtheria no tathikĩrĩria nĩwonaona umbũrĩte nĩwonaona mũthingu nĩwonaona agĩtheranagia nĩwe angĩkorwo nduohanagĩra nĩwona wĩhia ũcio watoya thĩinĩ waguo waguo na nduohanagĩra ona ũkiumbũra ona ũtirike na ndũgũcoka thĩinĩ waguo rĩngĩ nĩwanyitai no nduohanagĩra we wĩhia ũcio rĩoho nĩtwanyita na ũhoro-inĩ ũcio mũnyite mũno hau nĩgetha mũmenye hau serious ndeto ya kũrekanĩra we kũrekera ũcio ũngĩ ĩna ũritũ mũingĩ mũno na maũndũ mangĩ mokaga nĩgetha tũrorwo kana nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro ũcio wa kũrekanĩrwo kwa wĩhia ona ũngiumbũra ona ũtigane na wĩhia ũcio
No we uriona uthu tundungania ni akwihirie tundungania ni agwikire uru marakara mangulika no kayurwo ni bitterness ye theino waku ono kiukora maundu maya mothe twathoma theino wa Johana wiyo cio rioho uku ni kuga kumbura na gutiga gubatie gutwarana na we gukorwo gika atia ukerekanira na niho Jesu araheana ngerekano theino wa Mathayo 18 ya ndungata ĩmwe nayo ndungata ĩyo-rĩ yarĩ na thirĩ wa mũmĩathi na hĩndĩ ĩrĩa yatonyire kwĩ mũmĩathi-rĩ ĩkĩĩtio thirĩ wa mwathani wayo na warĩ thirĩ mũnene mũno ĩkĩgũithia magũrũ-inĩ make akĩmwĩra ngirĩrĩria nĩngakũrĩha thirĩ waku wothe nake mwathi wayo akĩigua tha aigua tha-rĩ atĩ akĩeheria thirĩ ũmenye rĩu mwathani ũcio-rĩ nĩ ũrĩa atũrekeirwo nĩ ngai ithe witũ na mwathani witũ Jesu ũrĩa atũrekeire ndungata nĩ ithuĩ so thirĩ ũrĩa twarĩ naguo-rĩ tũtingĩahotire kũrĩha no nĩtha tũiguĩrĩire agĩtwehereria thirĩ ũcio ta ũrĩa ndungata ĩmwe yehereirio no yarĩkia kuma hau na noigua nĩ yararario thirĩ nĩ ũndũ wa tha yeroga nĩ ũndũ wa tha ya tha cia mũmĩathi atiumoguo-rĩ atathiĩte makinya maingĩ agĩcemania na ndungata ĩngĩ ĩna thirĩ wayo akĩmwĩra atĩrĩrĩ werehe thirĩ wakwa we wĩna mbia ciakwa na itiarĩ nyingĩ ta iriarekerwo kũrĩa thĩinĩ nĩtwanyitana citiarĩ nyingĩ akĩgũithia ndungata ĩyo-rĩ ĩkĩgũithia magũrũ-inĩ ma ndungata ĩno ĩngĩ o ta ũrĩa yo ĩgũithirie he mũmĩathi akĩigua tha akĩmũrekera nayo ndungata ĩno ĩkĩgũithia nyarĩrĩ-inĩ ĩkĩmũthaitha ngirĩrĩria nĩ tondũ tha ici ndirĩ nĩngakũrĩha thirĩ waku wothe amuoire akĩmũnyita macati akĩmuoya igũrũ akĩmuoya igũrũ ũguo akĩmwĩra thirĩ wakwa no nginya ũndĩhe we ndũrĩhaga mathirĩ nĩ tũkũĩ na mwaku nĩ tũmĩigue we ndũrĩhaga mathirĩ ndungata iria ingĩ-rĩ ikĩigua ũũru na igĩcaya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ĩno ĩngĩ yekwo igĩthiĩ kwĩ mũmĩathi magĩthiĩ gũcuka ndungata ĩrĩkũ ĩno kiugo kĩa ngai jesu aririe kiuga atĩa atĩ nake mũmĩathi-rĩ ũrĩa wamũrekeire thirĩ akĩmĩta ĩkĩrũgamio mbere yake akĩmwĩra we ndungata ĩno njaganu nona mũndũ ũtarekanagia nĩ mũndũ mwaganu kũringana na jesu we ndungata ĩno njaganu na githĩ niĩ ndwĩgũithirie magũrũ-inĩ makwa na ndakũrekera thirĩ ona ũnjĩrĩte nĩ ũkandĩha ndakũrekera thirĩ wothe ndũkanarĩhe na githĩ onawe ndũkwagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra ndungata ĩyo mũrutaga nao wĩratha o ta ũrĩa ngũiguĩrĩire ũmũrekera thirĩ wake kana ũmũkirĩrĩrie tondũ ũcio mwoyai mũmũikie na mũmũhingĩre anyarirwo aikirio na nja jesu akĩaria akiuga atĩa ũguo no taguo angĩkorwo mũtirekanagĩra wĩhia wanyu ona inyuĩ mũtikarekerwo nao reke tũke hau ha ndungata ĩno njaganu nĩkĩĩ gĩatũmwo ndungata ithuĩ ndĩkũrekeirwo wĩhia nĩkĩĩ gĩatũmetwo mwaganu etwo mwaganu etanio na wĩhia ũrĩkũ na jesu akiuga atĩrĩrĩ atĩ aikirio korokoro anyarirwo atĩ nginya akarĩkia kũrĩha thirĩ wa mũmĩathi wothe ũguo thirĩ nĩ wacoka na nĩ ũkũheretio aiya ũguo ũngĩkorwo ndũrekanagĩra na nĩkĩo ndauga nĩwona mũndũ wothe ũtetĩkĩtie ũhoro wa mũndũ wothe ũrĩa ũtarekanagĩra ndakoragwo etĩkĩtie ũhoro wa kũrekanĩrwo kwa wĩhia ũguo nĩ kuga wĩhia wothe nginya ũrĩa wehĩtie ũrĩ oho nĩkĩ tondũ ndũrekanagĩra na kwaga kũrekera arĩa angĩ kũguoragia atĩrĩrĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrekanĩrwo kwa wĩhia na nĩkĩo angĩkorwo nĩ tha waiguĩrĩirwo na githĩ onawe ndwagĩrĩire kũigua wĩra ũcio ũngĩ tha wathiĩ kũmũhoera oragwo nĩkĩ ũrenda kwĩgocithia nĩkĩ na kwenda kuonania wĩ ndungata nĩ mũgwĩtĩkia ndĩ ndungata nĩgetha tondũ mũndũ ũcio nĩ akũruma nĩ agwĩka ũru
modosio yuko tu daramore negana wego sidie kulia dukotareza wanita hii so dhile wadu katele yoke soka uguo dikireli ya leke haa angikolo doleka nagira wehia nekuga doiteketie nekuli uhoro akuleka nilu wehia na nekuga angikolo doiteketie nekuli uhoro akuleka nilu kwa wehia nekuga wehia othe ulia wane hia muturile ino akuothe ulio na wehio siole muturia ukari hathire niwe todu mwaga ni Jesu wale agira hathire alia mende ino wake onio zehi na todu nimete ketie ni mara keiwo wehia na tuga soka kuri nikanu ori kanari onao le nimare kanagira otoria maigwiri uotha onao nimaneza maigua nagira ukamenya mudu usio wali yoguo le ni alia sike kwa nagitheto wa mudu kari uo hatie kwa yoguo nyamuno imena kuu ya alia asa uo ni mudu wa alia ee nidaki mulekera dakuwa no mudu wa alia na ndeto ya zino waku ukaigua ni asa abiso kona dona miga adu zino waku ukaikaraga wina kikeno na kutiri uvu tudu ya liyo ni mudu ulio wage lile tudu niwe wehe ya nilio horo inyo uliku niwe wehe ya nilio horo inyo usio adu ya kuhuzika na wira ulio tali wago tiika tudu zino wani uba ya ozenele oneno ya hono kio nikule ido siruta la wiro ulio wago tiika na nikule ido iruta la wiro tali wago tiika liu nikule igesie kwa zino wani uba eno nikuwa hana na nesio sita abagi ya mungu nesio izi yaga ee kuhu ya nila uru nesio izi yaga kugana niya ee kiwo nganiya na nganiyo na nome zino wanyo bereku zino wanyo beno nito wanyita na horo ili usio uguo agikoro ni wete kieti horo wako ule kanira onawe no ginya na gia wiki atia ule kanira wiki lewe zino wako lindo wabere kolindo wabere za atini muhari wa inya ila uguo ino digo tali ya muno madama kwa derona leu nimega ila watia zino wa kolindo wabere za atini inya wenda nire niwo kiranire ino kiranagiriria uguo ukiriririe ari na ithe witu ukiranagiriria andu ari angi ukiranagiriria ni kuga atia tondu no ti kiugo giki wenda ni niwo kiranagiriria ukiranagiriria love is patient uguo ri no kinyanagia ukiranagiriria ona weketwo uru ona urumiritwo no kinyanagia ukiranagiriria mundu ucio we ugathi na mbere kumwenda kumutuga nwanyita i ona nyibati kiugo gia kere ni kiu wendani niguo kiranagiriria ukiranagiriria na ni utuganaga ningi wendani ndure uiru wendani ndwigathagana ndure mwitiyo uguo ukiranagiriria ona wikitwo uru no ugathii na mbere gutuganaga ona kuri andu aria magwikite uru ndure mwitiyo na ndwigathaga nwanyita i love does not boast and it does not envy ni mwitiyo ikauga atia ithano na ningi andu aria rutuliko rutuliko ni tori ungikorerera atiriri ta riu no ngomane na mundu ndimurutire magana matano ndimwire riu weri tondu nwakiremirwo kurutaga wira ri take matano maya tondu nwakiremirwo kuruta wira yani ri ararumaniriria matano ri akona matano no ena backup ya irumi backup sia jino nwanyita i tondu riu we watugire guku utindagi ukomete iteini ri take maya matano thi ugure mubuto nwona i so wendani nturi rutuliko rutuliko ni rutuliko rwa kanua wakora mundu ucio ri arumaniriria nona wendo agagwika undu no ni agucinura wanyita i tondu we gutikiri undu ui ri take su wendani ndubati kurumaniririo na undu ubatie gwikaga ni tondu wa wendo so nduri rutuliko
na dosaragia uria ungiguna guo mwene uguo gika maundu dwetha horio kwiguna tinie kugunika no ndireka nigetha wiogunike ithu tutiragithomete hau turauga tutigage gwicaragia maundu ma kwiguna ithui ene no maria mangiguna mundu ucio ungi maria mangimwikira hinya ndeto ta icio na ikaguo au na ungiguna guo mwene na nduri marakara na dweso kadia otumasio marakara ni tuwa goma dweso kadia atiwene weweka latu niyo kogo tiri uke noniye nona dweso kia kubeta ni dweso kadia weweka latu duwa wedo na deto isi yosila kuhigana ni todo idewi itole ya wona la hido ini wele niona la hido ini na uka itaraga umwe hokete na weka kuduwa weda ni eka wate hili Nige tokena nagira na maudu matari maudigu na oro uliokena nagira naguo no ama ugo wete nito kena nagira na oro tari wadigu ugo nekugati niri weta niri hali ya wadha yana weta ni utiri mpoto geta wadigu usoki otwe kia teri urare kere yu o uguo weta nito kena nagira maudu matari maudigu ugo hiteri ya nuona ona ilifati ona ogoroni utugata toyo na atiri uhoro wa thingu urario no uhoro wa therema kiki no atiri uhoro wa thingu gutukia Kristo na kuanana nake na guikaraga take tuitetwo gutukia Kristo angikorwo gutiri uhoro wa thingu ni kuga atiriri handu hau atiri na wendani no